Nakuo no Nairobi nĩ itũ ithuothe. Yes. Ora tugire Nairobi nĩ kuo gĩtĩ gĩa thirikari. Nĩ kuo mũndũ wothe acukaga nĩkĩo ĩtagwo gĩcuka. Kĩo gĩcuka. Mũndũ wothe acukaga gũkũ. Nĩkĩo ĩtagwo gĩcuka. Andũ mothe mauma ngari ciothe. Gũtindigwĩca ngari itandĩkagwo nĩ gakinya Nairobi. Ona mũndũ ũtaroka Nairobi kwĩciria tũragenda gũka Nairobi. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩũria kana kaũndũ ũngĩgweta kĩgiĩ Nairobi tũkuoya thimũ cigana ũna. Thengi nĩ ũndũ gũkorwo na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndakwĩra back to school shopping yaku ũmĩkĩre kũrĩa kwa Office Mart mena promotion nene mũno maramĩta beba kubeba. Nĩ kuga atĩ kĩndũ gĩothe ũrabatara kĩa mwana waku hĩndĩ ĩno maracoka thukuru ndũgũtinda ũkĩũrũra tondũ maita maingĩ aciari mũteangaga mbeca na tũgateanga mathaa hĩndĩ watinda ũkĩũrũra haha ũkagũra benjũ harĩa hangĩ rura ũguo wathiĩ kwa Office Mart ũkũgũra indo ciothe hau na makĩna discounts nyingĩ kũrĩa mwena wa Mombatha me barabara ĩtagwo Digo Road kwĩng'ethera GPO na no marĩ kũrĩa mwena wa Kisumu na kũndũ kũngĩ kũingĩ no ndakwĩra ũhoro wa NCBA na ũrĩa marakũharĩria nĩgetha we ume nyũmba ya gũkomborwo ũthiĩ nyũmba yaku nĩkĩo marakwĩra hama sasa na NCBA igĩra rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ĩno ya NCBA ndeto icio ciothe nĩ ũgũkorwo gĩtambũrũkĩrio wega nĩ twambe rĩu tũcokererie nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na Mheshimiwa Igathe na he kĩũria ngũrĩtio tũtanatithia mũndũ ũroiga yes nĩ tũgũ support. Thank you. No agacoka akoria nĩ ũra anticipate kana wĩharĩrĩirie atĩa gũkorwo ũgĩ-transition kuma kũndũ kũrĩa ũroiga orderly kũndũ kũrĩa tũngiuga nĩ orderly corporate kũrĩa gũkorwo na mĩtaratara into maũndũ tondũ gĩtĩ kĩa governor ona tũkiuga Nairobi nĩ renda manager which is true. It is still a political seat. No gĩtĩ gĩkorwo na ũteti maita maingĩ nĩ ũkoragwo na ndoro ĩho na no ũthũke maita maingĩ. Aroiga nĩ wĩharĩrĩirie kana ũgwĩka atĩa gũtigĩrĩra kaũndũ kau transition ĩyo nĩ yoka wega. Thengio mũno nĩ kĩũria kĩu na njuge no njokie njuge atĩrĩrĩ ndĩharĩirie mũno na ũteti ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ ndoro ĩrĩa tuonaga mũno ũteti wa rũrĩrĩ rwitũ na nĩkĩo ũrona ithuothe tũcokete na ngahoya rũrĩrĩ ruothe tũcokerere kĩama kĩa Jubilee tũingĩre mbathi ĩyo tondũ ĩyo nĩyo itũ kau nĩ kũga itũ na tũtigakaire kana tũkanyarare so ndĩharĩirie mũno tondũ yes gĩtĩ nĩ political nĩ tũgũthondeka thirikari njega mũno na nĩ ndĩrenda muone ũrĩa tũnyitanĩte for the first time nĩ mũranyonire harĩa KICC ngĩ-introduce ona gũtirĩ kwagĩa mũgĩkũyũ ũngĩ ũra-introduce nĩ Right Honorable Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kaĩ tũtangĩcokeria Ngai ngatho tuge tamaka rũrĩrĩ Ngai nĩ atũĩ na nĩ atũmenyagĩrĩra makĩintroduce makauga ũũ nĩwe ũrenda tũtongorie tũgacoka tũkanyitana na andũ akuma Professor Kaloki no gũkorwo deputy governor wakwa tũgacoka ODM nĩwe kuoya gĩtĩ kĩa speaker ũguo nĩguo twĩbangĩte as Azimio la Umoja tũgacoka tũkauga nao Baruya moye gĩtĩ gĩa Senate rĩu tũnyitanĩte ũguo rĩ no ũngĩtũhota na nĩkĩo ũraigua ngĩcokera mũno ndirĩ mũhunjia no nĩ njokagĩra ngauga Ngai nĩoĩ andũ ake na nĩ amaroraga ona nĩ tũinaga na Gĩkũyũ tũkauga Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ithuĩ twĩ ndungata ciake na nĩkĩo ndĩrona mũndũ wa rũrĩrĩ rwitũ akĩenda kwĩnyarara we mwene ngamaka na nĩkĩo ndĩrauga twĩharĩirie mũno gĩsiasa na tũkeharĩria mũno na thirikari ĩrĩa tũgũthondeka na thirikari ĩyo ĩgũkorwo ya reflection of Kenya na thirikari ĩyo rĩ ĩyo nĩyo ĩgatwarithia tondũ kũrĩa gũthũkĩte mũno na nĩ waigua ngĩkwĩra one of the pillars ya my manifesto nĩ public service delivery kũruta wĩra wa wabici na nĩkĩo mũno ndĩrauga njĩtĩkĩriai niĩ tondũ niĩ ndanabanga wĩra Coca-Cola ndanabanga wĩra na niĩ karia yakwa yothe nĩ kwendia indo iria ikoragwo cikĩrĩo na ikĩnyuo na ikĩhũthĩrwo nĩ mũingĩ ũyũ wa kawaida na mũndũ ũrĩa ũthecagwo kahiũ Nairobi town ĩno nĩ Mũgĩkũyũ mũndũ ũrĩa ũthumbũragwo nĩ igoti nĩ Mũgĩkũyũ mũndũ ũrĩa ũthumbũragwo nĩ ũndũ wa business permit andũ arĩa aingĩ nĩ Mũgĩkũyũ mũndũ ũrĩa wonaga ũnyitanaga na magwati big problems thĩinĩ wa uturo na biashara gũkũ nĩ Mũgĩkũyũ koguo kaĩ tũtangĩcokanĩrĩra Mũgĩkũyũ tũthondeke Nairobi mũnyitirĩre mũnjĩtĩkĩre
ndanyiterera Nairobi twamĩthondeka no Ngai ũĩ mbere ũrĩa gũkahiana tondu haha tureciria atĩ nĩ twauma gĩtĩ gĩa president tumenye Nairobi nĩyo presidency politically and economically tutige kurehe itheru na tuige muno andu aria marenda gutuhura na nĩ ngwenda muno na kuria thuri aria magiukire Nairobi tene gĩciaca metikire nikio ndĩrauga ithuothe ona aspirants na nikio ndĩracokeria mundu ta Richard Ngatia ngatho muno nĩ mũronire tukirianira na tukinyuanira nake tondu nĩ murata wakwa nyetikirite tuthie hamwe koguo tunyitanire ithuĩ koguo twĩbangĩte muno we are ready ni atige I can assure you I'm ready na niĩ ndũraga gũkũ na andũ a petrol station andũ a kwendia soda andũ a kwendia andũ a kwendia saloon ndũraga muno na andũ a biashara no ngĩũria andũ a biashara nĩ manjũĩ mundu wĩgatuka gake mundu wenjanaga mundu wendagia gacoda gake handu kaingĩ na kaingĩ nĩ ukuona acio nĩ andũ njũĩ na andũ twanatũrania na twanaikarania. Okay. Theke tono wagweta deputy governor waku Professor Kaloki. Tuwe mũtaratara-inĩ kana kĩhĩnda-inĩ kĩrĩa kĩratuĩka maũndũ nĩ negotiated kana ĩretwo negotiated democracy. No nyende kũmenya how will this work tondũ twanaigua maita maingĩ governors na deputy governors your case in point haria matarehokana wega kana mataratwarana wega kũndũ kũingĩ ũkaigua governor na deputy mataratwarana wega na tukoria ndĩroria ĩkũruta wĩra atĩa tondũ kana njorie kĩũria kĩrĩa kĩagĩrĩire njorie nĩ ũraena input gũgĩũka gũcagũrwo no gũtuĩka deputy waku ndĩna input for sure na nĩ ndiratongoririe negotiations cia Jubilee nigetha tukinyire hau twakinyire na of course ona ndatongoria ngiuge tini mutongoria tondu ciama ciothe cina atongoria o twina secretary general witu twina vice chairman witu twina party leader witu thini wa Jubilee o toria ODM iri o toria Wiper o toria KANU iri ndira mention ciama iria nene o toria NARC Kenya iri koguo atongoria ciama ni turarehe a lot of order thini wa political party tugathikiriria atongoria itu magacoka nayo nao magatwira riu we opinion yaku ni iriku na nikio turaugire rita riu ringi ithuĩ twiruriri twanyitiriire mundu akuma athoni aitu akuma Lower Eastern na rita riri turamera magicokie guoko tuhite ngari na matuhe mundu muthomu ndaheo professor rita riu ringi mwakimenya ndakihetwo murata wakwa na ni akiri githomo kiega we tondu ni ndamenyire uteti ni njokagiria mundu muthuri ucio ngatho muno tondu niwe wa introduce ire thini wa politics na gituma ritwa riakwa na menye Nairobi muno icagi na maundu maingi koguo hatire handu utangiuma na githomo dikwe kugo na gikuyu no njugire nie ndaigira politics juga I was a graduate of the Institute of Advanced Hindsight ugaikara thi ukauga na hau ni ndathoma githomo na gutire cukuru itari school fees ndirarihire school fees ya kuingira politics 2017 riu itikirai graduate na ndute wira na inyui na no jikare ngicokagira o toguo guka witu ke mutheke ngiyuga Nairobi yari kicuka kia matawa riu giatukire gicuka kia ndoro na mbara tweherie indoro na mbara tuokaga na kayu na mwejoyo tumite Murang'a aria ange magoka na ria Kanau maumite Embu aria ange magoka na Gathanga success kareta gwatia maumite kuria maumite aria ange magoka na Gitio maumite Nyandarua aria ange Nyakiambi tuguka tugacuka ta imagine kinyo muthi uyu kuma 1960 mbathi iria arehire baba Nairobi arute wira gwa power yetagwo Gitio mbathi kinyo muthi eitagirira andu otirumu CBD no agiuka Nairobi no kwa kwari andu 100,000 kana 200 riu turorete milioni 6 na kamuico nigetha ndikiririe ha uria twibangite ungirora county iria ithungukire Nairobi ni Murang'a ni Kajiado ni Machakos uguo niguo tuhiana koguo the andu acio othe no mwaka tunyitanire na county icio na the biggest beneficiary ya Nairobi ni andu a county icio koguo ni twagirwo ni gutwarana na tuge atiriri mucio uyu ni ukwenda manager na manager ucio nyitirirwo na Professor Kaloki ni muteti ari MP wa Kibwezi agicoka gituika chairman
wa Kenya Medical Training College. Na wĩra ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa county governments nĩ ũhoro wa mathibitari. Koguo expertise ĩyo ararehe nĩyo tũranyitana. Na ũmenye Professor Karokio na mbere ĩyo makĩrĩ marakampaignaga na Ngatia nĩgetha muone ũrĩa tũcokanĩrĩire. Ithuĩ tũtirĩ na mbara. Ona Agnes Kagure nĩngwenda kũmũria etĩkĩre na oke tũnyitanĩre tondũ onake nĩ arendaga gĩtĩ na nĩ tũmũhete gĩtĩo. Oke na nĩ mũrata wakwa Kagure ahorerie marakara o tũrĩa tũrera bũrũri wothe ũhorerie marakara tondũ Mũgĩkũyũ marakara make marokete atĩ wĩra wake nĩ ũra Mũcaina aroka akendagia haha taũni. We niĩ ngathiĩ Gwanju ngarehe indo Mũcaina akacoka akanũmĩrĩra tũcindanage na Kenya makima. Ũcio ũhoro nĩguo tũrenda kwarĩrĩria na tũthiĩ na mbere tũkiugaga atĩrĩrĩ haha nĩ fair o no metĩkĩre njĩke ũguo moke Nairobi magũre indo njoke thiĩ Gwanju njirane nao kũndũ kũu na nĩkĩo tũrauga twarane hamwe twarega the most important thing nĩ ũrũmwe na nĩkĩo Azimio la Umoja ĩyo nĩyo language ya rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ etĩkĩre tũcoke hau na atige marakara atige gwĩtua Mace Waithĩra ũrĩa ũrĩire nyama kĩma agĩthi gwĩka ũru githĩ twarikana Mace Waithĩra eragwo atĩ karwĩmbo-inĩ kau atĩ ndũgecirie wĩke ũru Mace coko mũciĩ rũrĩrĩ no mwaka tũrĩ ũthaithe kwanja andũ aya ethĩ metĩkĩre tũcokio mũciĩ tutigatware marakara harĩa ballot-inĩ. For the first time Mũgĩkũyũ bũrũri wa Kenya na thĩinĩ wa Nairobi nĩ tũtware mwĩhoko witũ wĩyendi witũ gĩtĩo gitũ ũruti wĩra witũ ũtungata witũ wendi Ngai witũ to the ballot. Nĩ tũiganie marakara ona Kiambu noguo twekire last time tũgĩtwara marakara ballot-inĩ tũratwara marakara Kiamba tũratwara no ngũtarĩre constituency iria tũtwarĩte marakara. Please marakara reke marikere na karĩmbo kau kainwo mũno mĩciĩ yothe atĩ marakara meke atĩa tũtikahia nĩ Mace Waithĩra na nguo ya madoadoa. Thank you. Nĩ tũgĩe mũikari wa Nairobi nĩ akũhe wĩra thikũ igana rĩmwe cia mbere ũngĩka atĩa? Priority ya mbere nĩ gũthiũngũka na spend time na public service. Nyingire menye director mothe, assistant directors othe, ward administrators othe, county administrators. Tondu wĩra ũrĩa ndandĩkwo nĩ andũ a Nairobi tondu nĩ wĩra ndĩroria nyandĩkwo nĩo nĩ wĩra wa kũmatungatĩra. Rĩu tini ngũhota kũmatungatĩra niĩ ndĩ mũtongoria wa atungati arĩa angĩ aruti a wĩra. Number one, I'll bring order and structure na motivation thĩinĩ wa staff ya Nairobi City County. Number two, turore assets cia Nairobi. Muno nĩ andũ ndambĩrĩria with people. People is the biggest asset in Nairobi. The second asset nĩ infrastructure. Tũtingĩtuĩka twĩna taũni CBD kũrĩa gũkoragwo na fiber optic area nene, matawa marĩa maingĩ, buildings iria nyingĩ na taũni ĩrutaga wĩra kuma thaa 3 gũkinya 11 tukahinga ithuothe tukainuka. Let us make CBD 24 hours. CBD na Westlands, Nairobi Metro. Nairobi Metro ni Kamũkũnji, Makadara, Westlands na Starehe. Na ndamoria please mu make sure MP yako na ma MCA ni andũ Azimio la Umoja nigetha tutue area ĩyo ĩrĩa ĩtagwo CBD 24-hour economy. Ate we ũriumaga Rwai ũgoka anakorwo no kũina ndaci CBD nigetha thikũ ici araruta wĩra half the day. Ũndũ wa gatatũ, natural endowments. Mĩtitũ ĩno tũhetwo lungs of Nairobi, Karura, Thigeria, Dagoretti, turute tucoke turehe ũhoro wa water and sewage. Ni ndĩrenda connect sewage nyingĩ mũno na tuiganie maĩ. Ta rĩu project ĩno ya Northern Collector Tunnel nĩ ramakia mũno tondu tutirĩ na maĩ ma kũigana Nairobi. Ona wĩra ũrĩa Nairobi Water aruta anga nĩ ngeretie mũno. So far so good. Tuheane maĩ kũndũ angĩkorwo ndũngĩnyua maĩ matheru no hote gũthiĩ bata na dignity nĩ ndeto irĩkũ ingĩ tũraheana na tamaka kau noko kawĩra karĩa gekuo Nairobi tucoke tubange matatũ twĩbange tondu andũ a matatũ ũngĩmathikĩrĩria nĩ moyo ũrĩa magĩrĩrwo nĩ kwĩbanga handũ ha kũmahũra tuge atĩrĩrĩ kai tutangĩbanga tene matatũ na ruti ciothe ciĩbange na nĩkuo kũmire ga statement gaka we nĩ ũrate mbaũ
tondu ona ruti ciothe kwari mbaũ ya guthie guku mbaũ ya guthie guku riu ithuĩ twateire mbaũ ithuothe rekei tucokie mbaũ na gucokia mbaũ ri ni guikiria kura Igathe na Karoki na Jubilee na Azimio la Umoja na Raila Odinga Hawkers tone gathina gekoetwo gekuo rĩciria gaka nako kũrũmbũiya atĩa gatonyegithia kwira 24 hour economy ni thiaga all other cities in the world dana share before itanakinyia miaka 25 I had gone to over 30 countries in the world the Isaac University of Nairobi na kiria ndonire ni ati utuko in cities like New York kuhinguragwo kundu ta haria hetagwo Times Square na no urore thiini wa Google utuko gukoragwo na hawkers andu maraina ngita mundu urendia mboga ciake hau we will create spaces for everybody nigetha utuko nikio turenda 24 hours nigetha andu aya formo marikia andu ari informo nao makoerera na magathie nginya gugakia na makaheo security ria yagirire na mundu wothe munini tondu the average age ya bururi witu wa Kenya ni 19 nyonaga mundu urariria andu anini uru kana kamanyarara ngauga acio ni bururi wa Kenya na riu acio ni tukunyita mbaru muno na tumahotithie kuruta mawira macio na indo icio marendia ri irauma ma factory maitu nguo ikauma ma factory maitu irio ikauma migunda-ini itu na o mundu akona kindu angigaya na Ngai ni ugayaga na gayaga o mundu na ithenya riake akagaya na wendi wake na tutikanyararane uria turerwo tunyararane gatonye no reke nyitirire ha muno tondu muthi uyu ri tuonetio atiriri ati tukoragwo tuikarite ina vertical format vertical diagram ni kuga ati we we 10th floor na nie day basement koguo athikiriria andu aingi anini ri ndeto iria mahetwo magathukio kiogo nayo ri marerwo imundu ici cia 10th floor itiendaga mugakinya ku na heka lift gatwaraga nduku ngamerasha ni tucenjie imeciria tuthie horizontal ni rugendo ino ikoragwo ithabari tari maithe maitu na aciari itu mambiririe thabari tene koguo chances are mena indo kungira tondu ni mathukumite kahinda karaihu na no korwo makinyite Voi marore tuge destination ni Mombasa no ithuĩ ni twiathiriba uranyarara mundu ucio ndumurie uria ekire akinye hau na uge thabari njega let's get horizontal thinking twehere horizontal ino egi turerwo na niyo raigwo tukirwo niyo iretwo top down ni tumeyo tuthie no how far are you in the journey of life ni rugendo turathie na ni gukinya tugikinyukagia na tutige kunyararana ati nie ndakorora uguo gatonye ngaugaga eno ni hem shugo turahuthira na ndingenda gucihuthira haha radio-ini ukauga eno ni ku divide andu twijire imwe ya bururi umwe na twarikia guthurana tumenye ona ya turashindana nao no andu a Nairobi na no andu a Kenya tumonie wendo tondu mundu uri ungigatika Kenya ni mugikuyu mathi urore mundu uri ungigatika Kenya no aya angi othe marutagira wira icagi ciao no mundu uri ungigatika ni mugikuyu ithuĩ tuhostaga ndũrĩrĩ iria ciingĩ ciothe kuoguo ni ithuĩ ni ndiracokire siasa ni kumaka ngona haya titherũ gutiri mundu ngitucokanĩrĩria titherũ turakararia Uhuru Muigai wa Kenyatta muthamaki witu tukarega kumuigwa na he handu hakinyite uguo tugeka uguo na Kibaki uyu urathire na tuonire 0708 koguo ndirariria to mugikuyu Nairobi mugikuyu handu hothe aruma ruriri ruothe tuikurukia marakara turehe mwihoko turehe wendi Ngai uria twanyitanire tukirehe wiathi bururi wa Kenya na muthamaki witu Uhuru Muigai wa Kenyatta tumenye aikarire njungwa arona haya gutukira ithuothe tumurumirire na tumunyite mbaru na wendo uyu ararehire na Raila Odinga maranyita na moko wete imagine korwo turari na covid tucoke tugie barere ya turaga guku Machozi Tuesday tugikare mundu uri ungirona thina muno ni ithuĩ na tutue Nairobi muno gicuka kia matawa na munjitikirie ndimutongorie na njira iyo na ndamuthaitha ringi na gitio mwitikire nie ndimutongorie nie ni nderutira ni ngumutongoria na munyonie njira tondu mutongoria ri akoragwo hiana orchestra conductor no ha ni he mundu ina guitar he mundu ina drum he mundu ina instrument iringi mumenye nie ndikaraga ngimuthikagiriria na nikio campaign yakwa iretwo Nairobi mwatakani Nairobi murenda atia ngacoka ngauga ni nai tunavyoitaka Nairobi uria turamienda Nairobi uria turamienda ri ni igathi gutubanga Nairobi
na rekedige kumgane kumubanga niyo mukunjira niye Joe Baton ngarute wira yende muruti wa wira nduraga mushara ndiroka kuhura biashara guku ninyu muranyandika wira na ndiroka gatene na ngainuka njereirwo na ndirahora wira ucio miaka iyo 5 hei wira uyu turute muone ruriri ruhetwo gitio rucokete haria rwari tutige kuonekana gatandu aria matura marumaga munene wao tari wadu aria mararuma Uhuru Muigai wa Kenyatta kerithui muno matura muikia ciugo ginya maitwe tumukamuikia ciugo tukenyita ciongo uguo koria Ngai riu niki maitu wa president eka mundu ona Uhuru tondu ni muteti na ni ngimuwi we no ndukimucokeria riwe uhamuria ki niki ruriri twarakara uguo niki twarakara uguo na athuri na atumia muno mututongorie twambirie kwariria mbeu njithi na kwanja athuri aya akuru matige bara na athuri aya ethi na ciana ici ethi ni tucoke ikirira-ini kiria tuheanaga angikorwo serious ni turikirira ihinda ni ikinyu riu twirane uria kwagirire na ndirari uguo tondu ni ruriri ndirariria niguo na ikorwo ni ndiraria uru munjohere no ni ndirauga ni tucokanirire tutari na marakara tunyitanire na angikorwo ni ndakuhitiria unjohere nawe akoni wahitiria ni ndakuohera ni tuthie njira imwe tondu gwati uria wi haha mbere ma twarega kuoya Nairobi ino twarega kuoya giti giki ni tugaita maithori agreed jitikia tu ethimu o igire tu tugaturikitie hello kameme hello yes wa Joy ndiwa kigogo-ini gatonyo wa kũgua wa kigogo-ini mwatimi wale au ndi haha muno ndakugeithie nani ndakugeithia na ndakurutira ngũbia thank you na nĩ wĩra kwa twakoretwo rutĩte kwanja gũkũ mwena wa Equity thank you na rĩu niĩ ona kondo wa Nairobi niĩ ndĩ wa mbere ingĩkũmũndĩra thank you koguo niĩ njuge nĩ ndĩramenya andũ a Nairobi tondũ wanaruta wĩra biũ na bũrũri-inĩ wothe ndamenya nginya wanathiĩ kũhe ciana iria itehotete ũgatũma ciuge nĩ igũthoma na niĩ kĩũria gĩakwa ngwendaga gũkũria atĩ Mheshimiwa Igathe tondũ tũiguĩte ngucanio cia magavana na madeputy ao rĩ na rĩu ũmenye gũkũ mwena wa Nyĩrĩ deputy wa Kahiga ũmenye nĩ mahĩtanirie ona matirĩ mona na rũheni nĩ gũkorwo matirĩ hĩndĩ makarutithania wĩra rĩu ngwendaga ũnjĩre atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩgatũma magavana na anini ao marute wĩra nĩgetha kaunti ĩthiĩ na mbere rĩ nĩkĩo kĩngucanio ici nĩ igũtũra ithirĩte na kare hihi wona twathurana mwaka ũyũ ũngĩ wa 2022 rĩ nĩ igũthira kana igũtũra hau na ũkinyĩre hau nĩ wa kĩogo-inĩ nginya gatonye asante sana tũrĩkie na gĩkĩ nĩ ũndũ wa mathaa pole hello gatonye yes kwana mũndũ wa Mbũgua nĩ kwega wĩ mwega niĩ ndĩ mwega ngeithĩria mũnene hau Polycarp nĩ ndageithĩka mũno ũcio nĩ mũnyĩre wa waya kuma mũno wa Thika thank you mũno mũnyĩre niĩ ndĩ na ciũria igĩrĩ okay kĩa mbere rĩ nĩ tuonaga mũndũ akĩhoya gĩtĩ agakorwo na maũndũ mega mũno agĩtwĩhĩra tũngĩmenya atĩa mũtongoria mwega na tondũ ithuĩ magĩũka gũtũhoya itĩ moka magatwĩra ũguo Igathe aratwĩra arabu mĩaka ĩtano ĩgĩthika mũira wa agatũgarũrũka ta nyoka wa kerĩ rĩu rĩ nĩ tũronire maũndũ marĩa marathire na mbere ma Jubilee na tũrakĩona rĩu already kwĩ arĩa maraheirwo ticket na rĩu matinoka kũrĩ ithuĩ maramenyire na kĩ ũũ nĩwe ũrendekana no ĩna bata okay nĩwe ũngĩtũteithia mũno na nĩwageithie mũno rĩikari a Thika mageithie mũno nĩ tũmendete mũno ngwĩciria tũgũcokia o ciũria icio kĩa Wanjohi nĩ tũgũcoketie kĩa deputy governor ngwĩciria Wanjohi nĩ arĩa ũtoima kameme-inĩ no kĩu nĩ tũgũcoketie na tũiga ũguo na gĩtĩo kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa mathaa he mũndũ woria why should we believe you tũgwĩtĩkie nĩkĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũnjĩtĩkia nĩ ũndũ wa track record yakwa na nĩ ngwenda mũũrie andũ arĩa twanaruta wĩra nao kambuni icio ciothe andũ acio me matũra-inĩ na mũthuri ũcio wa Thika kũu nĩkuo ona Thika nĩ mũciĩ tondũ nĩkuo hikanĩtie nĩkuo aciari akwa makiumĩte kũndũ gwĩtagwo Kĩboko nĩ njũĩkaine Thika nĩ ithuĩ twathuraga the late George Thuo twarĩ constituency ĩmwe koguo nĩ track record yakwa no ĩngiuga kana I can speak for myself no he kĩũria kĩega mũno gĩkoniĩ rĩrĩ nomination nomination ya Jubilee rita rĩrĩ kĩama gitũ kĩrekaga interview
muno reke ngwire ta county assembly uroko ukorio atiriri gwi cukuru cigana kuri ukoragwo ni uyu muhunjio no mwe ni uyu kiki kuri andu maroka ku gutondoira tondu rwed ona ndari akora ugaga ni MCA ku no aikaraga ona ndekaraga Nairobi akoragwo kuri ikaraga uguo ni gwikitwo interview njega muno igacoka iga compare na opinion polls iria ciikitwo no uguo niguo turarive no horo cio na nie ningwenda kumwacua tondu nie ndi mundu wa thayo hingo ciothe ni muonirie ona ndehera gutiri handu ndokire guthukia Nairobi kana guthogotha ona mundu ria wari munene wakwa ni tukurutithania wira wa thayo na deputy wakwa completely tondu mutina tutuma kuria tuthie wrestling tutinde mbara ni gutire giconoko kiigana ta mutongoria handu harehe solution kuri andu akabiria kurehe mathina ona ni umuthi uyu ingithi kwi Raila kana thie kwi Uhuru kana thie kwi Mathakarwa kana thie kwi Gideon Moi kana when I go to my party leaders thiaga na solution tari solution ire ndirarehire ni kuga ni ngurugama ni ndona tatwaga mundu ni ngurugama na ngingira na ni nguthi kuya andu na ndimere uria ndirenda na uria manjigwi koguo ni ngwenda please munyite mbaru mujitikire na agorwo he kiuri itacoketie ni ndiroka micemanio ya residents association ni ndiroka matura-ini twina 90 days ni mukumenya na ni ngucokia ciuria icio na ni kumurutira wira na miaka iyo igithire 5 tondu mutirahe wira forever ni mugukorwo mu access every year every month turikoragwo na inyui. Thank you. Tukinya hau mheshimiwa, asante sana. Thank you. Na thaa icio guo nĩ thaa ithatũ gatiga ndagĩka 19 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Peters Driving School and Computer College kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4